Nĩ aikari a itũra rĩa Kwa Ngara wadi-inĩ ya Gathanjĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kũrĩa matiganĩirie wĩra wao na gwakia mwaki barabara-inĩ makĩonania marakara mao thutha wa mageria mao ma kwaranĩria na mwene mũgũnda ũrĩa ũrairigire hakuhĩ na icigĩrĩra cia ndemu ya Kwa Ngara kũringa ihiga. Aikari matetete na kũruta mahĩtia ikinya rĩu makiuga mwene mũgũnda ũcio nĩ angĩrahũthĩrire njĩra ya kĩhoto kũgerera agai a mĩgũnda a thirikari nĩguo mũgũnda wa rũtere rwa ndemu ĩno rũmenyeke amu nĩkuo barabara ĩno ya mũingĩ ĩgerete. Tũrageraga area ya ndemu na rĩu nĩ ĩrahingirwo, ũguo tũtireciria nĩ kwa mũndũ, na kĩo tũrenda harutwo hoke survey arute nĩgetha tũmenye njĩra harĩa tũrĩgeraga nĩ ũndũ wa community. Ũguo area ya ndemu yarutwo nĩ community ĩrĩgeraga ho, ũguo nĩ community ĩrĩgeraga, nĩkĩo tũkĩte haha. Njĩra ĩno ĩhingĩtwo ĩkoywo ĩkahingwo nginya kũrĩa gwĩ kwa ndemu, ĩkahingwo yothe. Rĩu aikaria kuma Njoro rũgongo othe marathiũrũrũka ũguo magoka kilomita ta 5, na twĩna ciana cirathiĩ thukuru, twĩna ciana cia natharĩ iria ciumaga rũgongo rũrĩa rwa rũgongo. Nĩkĩo gĩtũmĩte tuigue kũrũrũngana nĩ tondũ ruo rwa ciana icio itingĩhota kwaria, tukona nĩ wega tũke tũrũrũngane tugĩrĩrie na tuge mbwĩrĩ ĩngiugwo nĩ ciana icio. Magĩtĩka kĩrĩro kĩa mũingĩ ũyũ mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ Tabitha Wachira hamwe na MCA Kuria Thuo maranĩirie na mũingĩ na mwene mũgũnda ũcio na kũiguithania nĩ makarehe agai a mĩgũnda a thirikari mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete nĩguo ngucanio ĩno ĩkinye mũthia. Maya nĩ maũndũ mekĩkaga after succession because maũndũ maya matirekĩkĩte mbere tondũ ĩrarĩ bara ĩrageragwo nĩ mũingĩ, but after succession kũragĩa na dispute na nĩkĩo mũingĩ ũrenda kuonio harĩa harĩ hao. It is actually a small dispute, ti ũndũ mũnene, monio harĩa harĩ hao nake mwene onio harĩa harĩ hake nĩgetha ngũĩ ĩthire itũra. Nĩ ndatuĩka wa kwaranĩria na Directorate ya Surveyor County, nĩ magatuĩka a kũhe surveyors on Monday. Nĩ ndacoka nĩ ndarĩria DCC wa eneo ĩno etagwo Mrs. Beatrice na nĩ njĩra atĩ muthenya wa Monday nĩ ngaheo backup na enforcement through the area OCPD na nigetha wananchi magĩtuĩka a gwĩka kĩhoto kĩao. Nĩ surveyors moka harĩa beacon itũ tũkahandĩrwo nĩyo area ya ndemu, the other land nĩ yako. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.